Kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire definitely. Kuma ithe wa Njoki auma kanitha ũyũ nĩ kwanyitanire o biũ. Yeah, definitely. Na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Steve wa kũrĩa Springford, UK. Agĩũka kanitha ũyũ agĩtũria wega. Nĩ mũkwenda thiĩ na ithe wa Njoki? Ngamini arũgamire haha itĩ igũrũ. Ĩĩ thiĩ nake, ona ndoĩ kũhunjia wega. Ithe wa Njoki hui all the way to UK. Na reke ngwĩre, Only you miss the sun when it starts to snow. Rĩu tũtũire tũng'ang'anaga haha gwĩkĩra gypsum board. Wing'ang'ana, wing'ang'ana, wing'ang'ana. Gwĩkĩra gypsum board here. Huh? Huh? Kũrĩa Kombo Mũnyĩrĩ, amazing suppliers. Ndathire ngĩaria na Mr. Macharia. Na akĩnjĩra wega ĩ nĩ egũtũhe discount, but where is the money? Tũtirĩ. Na ithe wa Njoki aikarangaga ũguo akendia ng'ombe ciake. Ũkaigua equipment, instrument, pa. Thigũkũ yakinyaga ũguo, ithe wa Njoki, macoda pa, mĩgate pa. Ũmũthĩ ũyũ tũrarĩa thĩna ũyũ tau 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 tau. I've never seen it. Ithe wa Njoki, wathire kũ? Rĩu tũrerehe mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe orĩrĩrie ithe wa Njoki wathire kũ. Yeah, that is final. That is final. Rĩu mũkiuga kĩmemia nĩ ũrĩhunjagia gũkũ, ahunjagia kĩ kĩna kũrĩa kĩrĩ? Ahunjagia kĩ? Hmm? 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 Ũmũthĩ kĩmemia goka agatwĩra, hĩ, Nuhu akĩambata kĩrĩma-inĩ. Waiguire kũ? Where did you hear that? Huh? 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 Ũgatinda haha agĩtũhenia ũyũ. Kĩmemia, you have been lying to us. Rĩu nĩtũgũcoka gwĩthomera Bible. Ithe wa Njoki nĩaikarangaga ũguo ngari ya apostle ĩkwamĩte harĩa ndoro-inĩ. Akauga bara ĩyo itwo maramu yothe na ĩkamonda mondwo. Kĩmemia no ahote gwĩka ũguo? I've never seen that. Choir, come and sing.